ikorwo ikihimbiria na igiteithiriria kugia na mirimirumu mbere ya ithurano cia mwaka ukite. Akiaria hindi ya kwamukira certificate ya kwandikithio gwa ciama kana gwa kiama kia msingi wa utaiva, muthogori wa kiama giki Paul Rifathe ni oriti ya Kenya mathie na mbere na kwiyandikithia tariki ya kura kuona mihango ino iguthie nginya mweri wa keri mwaka ukite. Ni moriti kana ni oriti thirikari etiga kuhuthira ikundi cia na kego thararia micemania ya ateti a mung'ethaniro. Irugamagirira ithurano thiini wa bururi wa Kenya ithondeke ithurano cigie na waragania kuringana na uria katiba itu ya Kenya yathanite na njira yo megucitwa computerized digital nigetha mundu wothe ukwenda kumenya uria kura ciaikirio agatiga guthie maratathi-ini katoni-ini nyingi cia maratathi wira uria utumaga wici wa kura uingihe Kenya na uthereme. Koguo ni tu respect IEBC ikorwo igithondeka ithurano tutakinyite hindi yo. Tutira expect IEBC iguthie na njira ya manual system tondu ihinda-ini riri andu matigae kwirwo gwina computer ka Teams kit kau gakorwo hau karia koragwo tu ugakuonania mundu ni akinya polling station kuma hau manual system ikoerera na niyo ikoretwo encourage uici wa kura na ithurano igakorwo itari na waragania. Kenya igakoragwo ikarigagia gukorwo na atongoria aria itabatie gukorwo nao. Wa keri ni turoria andu othe thiini wa bururi wa Kenya mathi na mbere kwiyandikithia tariki ya kura onakorwo uikia wa kura ni urarugamirio kundu guothe ndurugamitio thiini wa ofisi ya IEBC constituency na kundu kuria twitaga Huduma Center. Andu na mbere mathi meyandikithie nigetha magakorwo na kamweke ga exercise democratic right iria mahetwo ni katiba ya bururi wa Kenya. Tugithi na mbere mubango-ini wa kugacirithia ruhonge rwa ugima wa mwiri ward-ini ya Gathigiri imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga. Muingi ni ugunikite na urigitani utari marihi kuma kuri MCA wao Benson Ngahu. Kurigana na Ngahu riri ni ikereka ria kana ria kambi ino kuria aikari makoretwo makirigitwo mathina ma maitho, maniuru, mimero na mirimu iria yukaga kumana na heho na iria koretwo igithumbura aikari amwe na uyu makiria. Wabici-ini ya MCA wa Gathigiri mwena wa Kirogo nikuo magana maikari mekinyitie mihango-ini ya kwamukira urigitani utari marihi uria urugamirwo ni MCA wao Benson Ngahu. Kuringana na Ngahu, riri ni ikereka ria kana ria kambi ino aikari makirigitwo mathina ma maitho, maniuru, matu hamwe na arthritis na aria marabatara urigitani makiria magatwarwo Nairobi kurigitwo atari marihi. Mathina maya mangi mothe ma mwiri ta mahindi mothe ni mararorwo. Riri tirio rita ria mbere gugiuka, riri gwiciria ni rita ritu ria gatatu gukirehe urigitani uyu nigetha tugerie kunina mathina maria makirikuo ma ugima wa mwiri thiini wa Gathigiri road. Na urigitani uyu ni wa bure, utire kindu mundu ararihio, na kungituika ni ukuoneka ni ukubatara further treatment oyagwo ugatwarwo Nairobi ugathondekwo atari marihi. Ngahu ugite kuma riria ambiriirie kambi ino ni ikoretwo na uguni munene kuri aikari aria marari na njereri magicokeria kuona wega akira ni aguthie na mbere na utungata uyu. Urigitani ukoretwo ugiteithia aikari a Gathigiri muno na njira nene. Kwina andu mari na thina wa maitho umuthi ni aira ni monaga, kwina andu mari na thina wa matu magithi magithondekwo na ni maiguaga thaa ici. Koguo ni ukoretwo na faida nene muno thiini wa aikari a Gathigiri. Aikari magitugiria kambi ino maugite na nja utungata uyu ubataraga mbeca nyingi undu uria ukoragwo ari kigiria kiao kurigitwo. Undu uria bata hari mundu na wa mbere na wa goro muno ni afya yake, iwe ni ya sehemu yote ya mwili, na koguo meciria ma mutongoria ukuona ni abatarite kurumbuia afya ya watu wake. No njuge ni kinya ria bata na ria goro na ria gutuma tucokie ngatho. Nimokite thabari ithatu na ni ndi umwe ndathondekirwo, ngithondekwo ritho rimwe, ria keri ngicoka ngiuka ngirorwo gwituika
ritho riu niro rirathukagia ririgi niho ndahereirwo miwani ino riu miwani ino ndekera gitumi kia njuke ninge umuthe kampu ino rita ria gatatu ni gukorwo maitho macio marathie marehete kibiore marareha no thutha wa kwamukira urigiti kuma kuri ngahũ riu ni mahonete na riu gacokeria mĩĩrĩ-inĩ yao. Cokeria Ngai ngatho ni undu wa utungata wa MC uria twinake tondu riu nguthondekwo tuhu na ni ndaigua ona ndarema ni ngutwarwo mbere na MC andihire ni undu ucio ni ndirakenera Ngai. Ngĩũka ngĩthondekwa maitho na nĩ nyonete uteithio na riu kwa ndagĩka ĩno ndehire mũrwaru ũngĩ mwanake wakwa okire guthondekwa maitho rĩrĩa ndĩraigirwe nĩ mũrwaru na umĩte o thukuru ndĩramũhũrĩra thimũ ndĩramwĩra oke na nĩgetha thondeko kĩoguo mũtongoria witũ nĩ mũtongoria mwega takorwo ũrigitani ũyũ ũratũteithia ndingĩtire mwana ũcio ume thukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gathigiri imwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na kurumirira mururugano wa aikari tura-ini ria Kawira mwena wa Gatundu ya Rugongo magiteta kumana na guthunga kwa barabara riu aikari mwena ucio ni moritio gukiriria mbura icenie niguo barabara ikorwo igithondekwo. Mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia oigite waki wa barabara cia mwena ucio cia mubango-ini wa tabarĩra iria ciagĩrĩirwo kwambĩrĩria indi waki ndũngĩkinyanirio kuri mbura ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u araithĩrania. Hĩndĩ igongona rĩkũrugũria ndobori ya maĩ itũra-inĩ rĩa Ndiko, mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia ũrĩa ikaria gĩcigo gĩake gũkirĩrĩria akiuga nĩ akinyĩirwo nĩ kĩrĩro kĩao gĩa bara gũkorwo itekũgereka kumana na gũthũka. Bara cia mũmbunge cia thirikari nene no barabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu na barabara cia Mau Road na barabara ya Kairi na barabara ya Makwa. Ici ingĩ ciothe nĩ cia county government ya Kiambu. Andũ manyite ũhoro ũcio na andũ makirĩrĩrie ona iria thũkĩte no igũthondekwo. Tutiwe exactly ni atondo maigaga aya makoigo tutiwe exactly no ithuĩ our main concern ona twende kũmenya kana nĩ ya Safaricom kana nĩ ya whichever arm of the government nĩ thondekirwo barabara. Ningĩ andũ amadira no horo wa maĩ thĩinĩ wa region ĩno na makĩgĩra maĩ haha ngĩtho niho maĩ makĩgĩraga rĩ matitagĩrwo harĩa ngĩtho water works niki kigiragia mone bara ĩno nĩ asset kana nĩ ao mũno makĩria. Kururia kiuga waki wa bara ici ndũngĩrakinyanĩirio kwĩna mbura akĩũria mũingĩ gũtiga kũng'athĩria tabarĩra cia thirikari ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nyingĩ ciacio gwĩkururia na mũthia gũteanĩrio. Ndehaga maendeleo andũ makarega twarehire ndemu harĩa Ndarugu andũ makĩrega nĩmarikana ngĩrehe thoko ya Gatũkũyũ andũ makĩamba makĩrega twakire kĩa hinya ngĩrehe thoko ya Kamwangi ndabocirwo kũmomora andũ maregete thoko ngiuga tũrehe Korenji makĩgoma ningĩ ngĩrehe barabara ya Makwa makiuga mekwenda makĩrwo nĩ Safaricom ngĩmera nĩ gĩakwo nĩ Safaricom nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yakwo. Gwatũgũithagio nĩ nduthi na gũkũ kĩanda mũndũ akana iria gũitĩka na rĩrĩ na kũgwa nĩ nduthi mathiko ma Kawĩra mũico maraigĩrwo harĩa senti matirakinya na gũkũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ kĩimba wĩyũria atĩrĩrĩ gũndũ kwĩna mũmbunge kĩrekuagwo na moko kĩimba. Maya mokĩte rĩ mũingĩ wa Kawĩra ũthiĩte na mbere na gweterera na gĩthethũko gwakwo gwa bara yao mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra bara ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Makwa na Ng'etho naguo ĩkayamu bara ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩgereka. Ngari ĩmwe ĩroete magũrũ haha ciana iraitirwo nĩ iratwarwo nginya Gakũi iraitĩirwo haha mũciari aroka kuoya mwana wake na nĩ arĩhĩte nginya ngari ĩyo nĩ ũndũ wa barabara. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ korwo no tuone mũndũ gũtũthondekera barabara rĩ barabara no yo ĩna thĩna gũkũ tondũ nĩ ũkĩrĩmire gũkũ tũrĩ arĩmi iria na matumbĩ nĩ wakĩrĩma nĩ waga barabara ya kumĩrĩrio ũgũikara nacio nyũmba ũrakinya mĩtaro ũgathiĩ ũkagwa ta nguo ciakwa ciahanaga maĩ tondũ ndagwĩte mũtondo-inĩ wa maĩ na nĩkĩo ndĩna ruo rũingĩ ũguo ona takũrĩra ndĩrarĩra niĩ mwathani ndamũthaitha twana citũ tũthondekerei bara. Kwĩna ingĩ irarakaria andũ itirathiĩka ta rĩu for example nĩ tũrathondeka barabara ya Kĩahiti nĩ tũrathondeka Kawĩra nĩ tũrathondeka ya Mĩiri nĩ tũrathondeka Mau na irũgamĩte nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩraura o mũthenya andũ mahorere nĩgetha barabara icio ithondekwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua.
Na thutha wa gweterera kwa ihinda iraya tabarĩra ya gwakwo gwa barabara ya Kagumo gũthiĩ Gathuthuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu mũingĩ nĩ ũkenereire gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno. Kũringana na ĩkeria kwa ihinda iraya makoretwo magĩtangĩka mĩhang'o-inĩ ya ũkui, no rĩu gwĩkĩrwo rami kwa barabara ĩno mĩhang'o nĩ yahũtha na matũũra maya makũre na gĩkĩro kĩnene. Mũingĩ matũũra-inĩ ma Kagumo, Kĩamaina na Gathuthuma makoretwo metereire waki wa barabara iria ituĩkanĩire matũũra maya, ciĩranĩro iria matũire mahetwo. Na thutha wa mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ kũrugũria waki wa barabara ĩno, rĩu waki wa barabara ĩno nĩ ũkinyanĩirio na ĩkambĩrĩrio gwĩkĩrwo rami mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui. He biacara ũtangĩrahũrire igũrũ rĩa barabara tondũ wa gũthũka kwa barabara. Kwĩna mũndũ ũrekera saruni tondũ barabara yoka-rĩ yoka ĩkarehe nginya thitima. Barabara wona yoka-rĩ ĩtũmaga nginya irio iria ũragetha gũkũ mĩgũnda-inĩ-rĩ ihote gũkinya thoko gwa kahinda kanini itegũthũka. Nĩnyoteire tũroragia ĩgĩkĩrwo rami-rĩ tũtirĩ tũkwamaga na ngari kuma Kagumo tũkĩambata ya Gathuthuma, na rĩu nĩtũkenete na nĩtwacokeria arĩa merekĩra ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria kĩroto gitũ tũratũrotaga, na rĩu kĩroto gitũ nĩ gĩakinyanĩra. Kũringana na aikari makoretwo magĩtangĩka kwa ihinda iraya matekũhota kumĩria indo ciao mĩgũnda-inĩ na makĩria macani na ciĩranĩro nyingĩ iria matũire mahetwo ciĩgiĩ waki wa barabara ĩno. Rami ĩno nĩtũthĩnĩtie ihinda rĩraya tũgatũra tũrĩragĩra thirikari o mũmbunge oka o mũtongoria oka no rami ĩno, na rĩu nĩtuona kĩoneki nĩ kĩambĩrĩria gũka, nĩtuona matinga nĩmoka rami nĩ ito, koguo na kũu kũngĩ kuna kũu mbere-rĩ tunamwĩrĩgĩrĩra onakuo nĩ gũkũthondekwo. Tumekuwa na challenges mingi, kwanza in time of seasons kama za rain. Unaona watu wenye wanatoka huko juu mpaka huku chini wanapata there is no insufficiency ya kutoka huko mpaka huku juu. Na barabara zimeharibika, ziko na mashimo na mambo. Unaona time yenye unaona kuna wakulima wako huko juu, wengine wako hii side. Hii barabara imeshikanisha area mingi sana. No rĩu nĩ makenereire gwakwo gwa barabara ĩno, makiuga rĩu mĩhang'o ya ũkui nĩ kũgacĩra na matũũra maya magĩe na ũthii wa na mbere. Gũkorwo magĩcenjia kĩũkũria ona ũrĩmi, makiumĩria iria, makiumĩria macani makĩtwara marĩenderio, ona marori ma kũgũra macani nĩgetha makahota gũthiĩ na gũkinya mathaa marĩa magĩrĩire. Ona tũgakĩgũrĩrwo tene twatumia tũkahota kũinũka tene, tondũ rori nĩ irĩhotaga gũthiĩ wega ũrĩa kwagĩrĩire, itirathiĩ kĩrũgamaga, itirathiĩ kĩremagĩrĩrwo, nĩ kũthiĩ wega nywe magoka magatũgũrĩra nĩ ithuĩ tũkĩinũka tene. Ta rĩu barabara ĩno nĩ ĩcabĩte area nene mũno, kuma o harĩa yambĩrĩirie nĩ ĩcabĩte Kagumo police station, ĩgacoka nĩ ĩcabaga Kĩamaina secondary school and primary school na village, ĩgacoka barabara ĩno no ĩcabaga Gathuthuma primary and secondary school, ĩgacoka ĩgacabu Gathuthuma dispensary na no yecabaga Gathambe health center. Mwena-inĩ wake mũmbunge Gĩtarĩ akiuga ciĩranĩro na ũteti wa barabara ĩno nĩ wakinya mũthia. Barabara ĩno nĩ yetereirwo na maũndũ maingĩ mũno, o ta ũrĩa tũĩ itũũra rĩrĩ rĩa Kĩamaina kana itũũra rĩrĩ rĩa Upper Mutira zone nĩ andũ arĩmi, na gũkũ noguo twĩna kĩganda kĩa majani kĩa mũnunga, na nĩ barabara ĩno nĩ ĩgũteithia mũno. Nĩ tũkũhoya contractor to nĩ ambĩrĩria athiĩ na mbere ndakarũgamie mũthenya ũmwe arĩkie piũ, tondũ angĩtigĩra haha na kũu kũngĩ no tũthiage tũgĩkwamaga, koguo athiĩ arĩkie o nĩ inyuĩ kwahoteka nĩgetha tũhote gũthiĩ wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngima wa Mũgo. Mwarĩ wa Mũgo. Nacio thukuru cia thekondarĩ cia kũinũka kuma gĩcigo mbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩitanyĩtwo kũgunĩka na macini cia kambiuta. Macini ici nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mathomo ma ICT nĩguo kũharĩrĩria arutwo harĩ kũingĩra thoko-inĩ cia kĩrĩu na kwĩmathĩra ũboco. Ũrĩa nĩ mũtongoria kuma mwena ũyũ, arutwo aingĩ a thukuru ici nĩ makoragwo matigĩtwo na thutha harĩ mathomo ma kĩrĩu, gĩtũmi kĩnene arĩ wagi wa macini cia kompyuta.
Kabuge nĩ ũrĩtie andũ wendi mwega gũteithĩrĩria harĩ gũtambia macini kũrĩ thukuru ciothe nĩguo kũhe arutwo akanya kaiganaine na aruna ao a thukuru cia gũkoma. No mahote gũkũria iheo ciao, no mahote gwetha mawĩra magĩtũmĩra platform ya internet, no mahote gwĩthomithia kana gũthoma o makĩgerera nenda-inĩ icio. Koguo nĩkĩo twambĩrĩria project ĩno, tũrona nĩ kũhutia mĩciĩ mĩingĩ na ĩhutia anake aitũ, nĩgetha marĩkia cukuru handũ ha mũndũ gũikara ũguo etereire wĩra nĩ arĩhotaga gũthiĩ kwĩyethera kĩndũ kĩnini gĩake through talent exposure through internet. Mwarimũ mũnene wa thukuru wa sekondari wa Karung'e, ũmwe wa thukuru iria igunĩkĩte, nĩaugĩte mũbango nĩ gũteithia gũkinyĩra arutwo aingĩ na kũmaharĩria harĩ kũruta wĩra nenda-inĩ. ICT now is a compulsory subject in grade 10. It is among iria ciagwo nĩ kuofwo na rĩu thukuru itarĩ na rabu urera mwana horo wa mouse ageciria ni kafea. So we want to thank God ati Kabuge nĩ atwe computer ithatu na nĩ igũteithĩrĩria iria bodi marahĩtũkirie kana maratũgũrĩire 24 nĩtũkona na computer 27 na nĩ tũragatha Ngai tondũ rĩu ICT literacy tũkũmĩheana grade 10 na kinya form 3 na 4 nĩ tũramahe kĩrathi gĩa computer kimwe nĩgetha makĩrĩkia form 4 makome computer literate because the future is already here. Tũgũthiĩ na mbere kũmĩka kũrĩa kũngĩ guothe. Kabuge Kĩhunyũ Foundation nĩ organization recognized bũrũri wothe, koguo to ya mathioa peke yake no twambĩrĩirie mathioa tondũ nĩkuo tũkiumĩte. Aciari nĩ makeneire mũbango ũyũ makiuga na gũteithia ciana ciao o ta iria ingĩ cia thukuru cia gũkomwo. Ũhoro wa digital learning gwĩciria cukuru nyingĩ ona matirĩ marakinya hau, koguo no tũrie arĩa maramataga ta kĩgĩna gitũ gĩa CDF mahote gũka macukuru-inĩ maya maitũ marore mathĩna marĩa mekuo na marie na arimũ aya aitũ mamere mathĩna marĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ priority. Koguo ithuĩ no harĩa tũtangĩhota gwĩka project ya gũsupport cukuru na maũndũ manene tũreka harĩa tũngĩhota. No twaheo gĩtĩ gĩkĩ nĩ andũ a mathioya tũramera cukuru ciao ciothe cia day school nĩ igakorwo ikĩramatwo wega na ciana ciao matigakorwo makĩrĩha school fees. Harĩ Kameme TV kuma Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa nĩ Alfred Kinothia wa Maina. Na gĩkundi kĩa atwarithia a tuk-tuk taũni-inĩ ya Nyahururu Laikipia nĩ marũgamĩtie wĩra wao na kũnyitanĩra mũrũrũngano-inĩ wa hamwe magĩtetia ikinya rĩa kũgirio gũkuĩra Volkswagen ya kuma Nyahururu gũthiĩ University ya Laikipia. Aruti wĩra a tuk-tuk moigĩte kũrĩ na teti kana kũrĩ na ũteti ũrahũrwo na rĩrĩ moigĩte ningĩ nĩ megũtigĩrĩra thirikari ya kaunti nĩ yakorwo ĩgĩthikĩrĩria na akũigua ũrĩa marenda. Mĩhang'o ya ũkui wa tuk-tuk taũni-inĩ ya Nyahururu nĩ ĩhotomete thutha wa atwarithia acio kũigamĩra thĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhatĩrĩrio nĩ mawatho ma thirikari ya kaunti ya Laikipia megiĩ ũkui wao. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Harũni Mwanĩki, atwarithia ya maugĩte maiguithanĩirie makuagĩre kuma taũni ya Nyahururu gũthiĩ Karũga, ĩndĩ maracokire kwamũkĩra marũa mangĩ makĩmera makinyage handũ hetagwo Rũcũgwa. Ithuĩ tũkuagĩra kuma taũni gũthiĩ Karũga, nĩ twapraire marũa mau na tũkĩheo na twĩnamo magũthiĩ nginya kũu. Twerirwo marũa mau rĩ twaheirwo na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ na ithuĩ twahũthĩrire wabici ũrĩa ĩbatiĩ tũkĩneana marũa maitũ na tũkĩheo macokio maitũ. Rĩu tũrerirwo atĩrĩrĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa Laikipia campus. After gũcira rĩ tũrerirwo tũkinyage haha Rũcũgwa. Ithuĩ tũrĩ andũ a Laikipia, actually ithuĩ tũciarĩirwo gũkũ, tũkarererwo gũkũ, tũgathomera gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa we governor mwena wa Cuka mũgũtũingata gũkũ rĩ, mũkwenda tũcoke tũthiĩ nakũ? Gũkũ nĩ kwa aciari aitũ marĩ, nĩkuo tũhikanĩire na ciana tũrathomithia, ciana citũ mũkwenda tũcitware nakũ? Ihinda rĩrĩ tũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre mũno thirikari ĩno kũringana na ũrĩa tũikarĩte. Maguta mena goro, ici nĩ tukutuku nĩ cia rũni rũrũ rwa tukutuku mũkwenda ndĩrũrĩhe atĩa? Nĩ nyambĩrĩrie kuoya mabanga ndĩmwoherie barabara kana mũkwenda nyambie kũiyaga? Maugĩte wĩra wao nĩ ũhotomete amu andũ arĩa makuaga aingĩ nĩ arutwo a thukuru wa University ya Laikipia, na ũguo morĩire ngari-inĩ na kũmatiga matarĩ andũ a gũkua, ndeto ĩrĩa imatigĩte magĩtara hathara nene. Rũcinĩ andũ aya marokire wĩra mageria kũruta wĩra hau Rũcũgwa nĩ haremire. Maumire hau magora taũni mandehera tukutuku ciao ciothe manjĩra atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ rĩ
manjĩtaga Buraki taũni ĩno, manjĩra we ciamani Buraki nĩ tũrenda atĩrĩrĩ ũtwĩre kũrĩa tũkũrĩa hwainĩ. Rĩu niĩ rĩ arĩa heaga irio rĩ ona ndirĩ ndĩraigania, aya othe rĩ ndĩramarutĩra kũmbia cia kũmahe irio. Rĩu thaa ici rĩ nĩũraigua ũrĩa mena matũkũya, aya andũ marorete kũhũra, niĩ ngũmeka atĩa? Ithuĩ ona kĩa tukutuku rĩ tũkoragwo na thayũ mũingĩ mũno, nĩtũĩ no tũhũthĩre mĩcinga, nĩtũĩ no tũhũthĩre ndotono, nĩtũĩ tũhũthagĩra ndotono, ithuĩ maũndũ mothe tũigaga mbere ya Ngai. Tũkenda kũrĩ na gĩtĩo atĩrĩrĩ, gavana wa Laikipia rĩ andũri wega mũno na kanua gake, mwakũrũmĩra mawatho marĩa marũmĩrwo gũkũ rĩ nĩ kuma mũkuma gũkũ mũthiĩ. MCA wa gũkũ ũcio wa Cukari araugire wega mũno na kanua gake, gũkũ rĩ ti gwitũ nĩ Nyandarua, kwaria wĩra wa marĩ nĩ thuranagĩra haha Starehe. Gĩbandĩ gĩakwa rĩ gĩthoma Laikipia, mũndũ ũyũ rĩ arenda tume gũkũ rĩ tũthiĩ kũ? Mendekithĩtie kũgĩe na gĩikaro gĩa kwaranĩria nĩguo magĩe na anja ya ngucanio ĩno na mahote kwarĩra mĩtaratara mĩega ya ũkui gũtakũingĩria ũteti. Ithuĩ tũrĩ andũ a Laikipia, actually ithuĩ tũciarĩirwo gũkũ, tũkarererwo gũkũ, tũgathomera gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa we gavana mwena wa Cuka mũgũtũingata gũkũ rĩ mũkwenda tũcoke tũthiĩ nakũ? Gũkũ nĩkuo aciari aitũ marĩ, nĩkuo tũhikanĩire na ciana tũrathomithia, ciana citũ mũkwenda tũcitware nakũ? Ihinda rĩrĩ tũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre mũno thirikari ĩno kũringana na ũrĩa tũikarĩte, maguta mena goro. Thaa ici rĩ ndinatinda wĩra, ira rĩ ndinatinda wĩra, mwana wakwa rĩ nĩ abatara kũrĩa na kũnyua, mũtumia wakwa rĩ nĩ abatara kũrĩa na kũnyua, niĩ nguĩte nda ithano gwakwa. Thaa ici rĩ nĩ cietereire, in fact ndahũrĩrwo thimũ ĩno rĩ nĩ ndĩrarega kuona ndarigwo ngũthi kuga atĩa. Kĩndũ kĩrĩa ndũngĩenda kũria rĩ gũtirĩ mũndũ wa nda na wa mũgongo, na nĩho ndĩmwĩrire kĩambĩrĩria rĩrĩa yanaringa nguo rĩtihithĩkaga na rĩrĩa nĩringĩte nguo na tũtikũrĩhitha rĩngĩ nĩ riumĩru. Koguo ndũngĩenda kũria MCA wa gũkũ ũcio ũgwĩtwo wa Cukari na gavana wa gũkũ rĩ moke matũkue mathi marute na kũrĩa magũtũte tũmenya kũrĩa tũkũrutĩra wĩra. Na thirikari nene nĩ county government ya gũkũ nĩ twĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ andũ aya mabatiĩ gũkinya haha Rũcũgua, magũkinya atĩa Rũcũgua? Secondly tũrerwo atĩrĩrĩ tũtirĩ andũ a Laikipia, tũrĩ a Nyandarua, o mũndũ angĩruta gĩbandĩ gĩake haha rĩ kĩrathoma atĩrĩrĩ nĩ Mũkenya. Angĩkorwo wĩ Kenya rĩ wĩna right yaku ya kũrũgama na kũruta wĩra harĩa rĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhinyĩrĩrio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thank you Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ watũtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa twakorwo tũgĩtirithania nawe kuma rĩrĩa ciĩgereire thinacara cia rũcinĩ twoka tũtwaranĩte wega nginya thaa inya twathũmũra twanyitanĩra na Wangari wa Macharia mena DJ Kariza. Rĩu nĩ ũyũ nĩ twagĩtwara ningĩ kuma 7 nginya 8 na niĩ rĩu ngĩgĩthiĩ na mũciĩ ngũtige moko-inĩ ma nyine kũrathime na kũmenyerere kuma rũciũ ngũtige moko-inĩ